Thutha wa mũtaratara wa wĩyandĩkithia wa aikia kura gũkinya mũthia, rĩu kamĩtĩ ya IEBC iratanya kwĩharĩria igũrũ rĩa gĩthurano kĩnene. Wa mbere, ohwo aria marĩ na ibande nĩ megũkorwo na kanya ga gũthurana. Ona kũhana oro ũguo magetĩkĩrio gũthurana gĩturwa kĩa president tu. Bũrũri wa Kenya ũrĩ na ohwo ta 50,000 thĩinĩ wa njera 118. Aria matuĩrĩirwo na marĩ na ibande njera nĩ ohwo 5,932 na aria marĩ rũmande na marĩ na ibande ciao kũu nĩ ohwo 2,246. Aria matuĩrĩirwo nao no ibande ciao irĩ mũciĩ nĩ ohwo 5,696 na aria marĩ rũmande no ibande ciao irĩ mũciĩ nĩ 5,615. Ũguo nĩ kuga ohwo aria mangĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩ 19,509. Nĩguo mwohwo etĩkĩrio kwĩyandĩkithia no nginya akorwo na meciria mega na akorwo ndaikĩtio ngono kumana na ihĩtia rĩkuruhanĩtio na gĩthurano kwa ihinda rĩa mĩaka 5 mĩhĩtũku. The diaspora and the prisons process is going on, expected to finish on the 6th of March. As a commission, we expect that we shall close the register immediately after the diaspora voting has finalized, and that will be done from the 7th of March. Thutha wa kodi gũthiĩ igoti-inĩ na kuga IEBC eheanire kandarathi ya gũcaba maratathi ma gĩthurano na njĩra ĩtarĩ ya waragania, kamĩtĩ ĩno nĩ yethete kĩhonia nĩguo ĩgatabania gĩthurano hatarĩ na mĩhĩngĩca. As a commission, we have made a decision that we are starting the tendering process afresh, and we have sufficient time to do so. Ciama cia gĩũteti nacio nĩ ihetwo mũtaratara wa mahinda nĩguo kamĩtĩ ya IEBC ĩharĩrie mbere ya tarĩki ya gĩthurano kĩnene. Ciama ciothe cia gĩũteti no nginya ikorwo iheanĩtwo marĩtwa ma ateti arĩa magakorwo ithurano-inĩ cia wamũrani gatagatĩ ga tarĩki 26 mweri wa gatatũ na tarĩki 5 mweri wa kana. Nacio ithurano cia wamũrani no nginya kũringana na IEBC tabanio gatagatĩ ga tarĩki 13 mweri wa kana na tarĩki 26 mweri oro ũcio wa kana. IEBC yugĩte nĩ iharĩrie gũtabania ithurano cia wamũrani kũrĩ ciama iria irenda kamĩtĩ ĩno ĩcirũgamĩrĩre. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkoretwo gĩkĩenda IEBC ĩgatabania ithurano ciakĩo ĩrĩ ta njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ ciatabanio na waragania.